Anyiti itemi unyitanĩri na maabitha marĩa maturigicĩirie kuma mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ni mokereire ahũri biashara arĩa megwatĩire icunjĩ cia mũgũnda ũrĩa ũrigicĩirie iria ria Naivasha na kuria gutabatii ni gwakwo, makiuga ni mũgaru na watho. Kulingana na vile wamefensi, kuna wanyama wako kwa hii maji. Wakati hii wanyama wanatoka kwa hii maji wanakosa mahali ya kukula. Uwanja yote imesaraundiwa, kuna viboko, kuna water buffaloes, kuna water bugs ziko kwa hii maji. Wakati zinakuwa squeezed, unapata mpaka zinaumiza watu wetu. Wakati watu wanaenda kazi asubuhi, viboko ziko hapa, unasikia mtu ameuliwa na kiboko. Akiaria ari mwena uyu Muikariri giti wa ngwataniro ya ahuthiri ya maai iria-ini riri Enock Kiminta ni ugite undu uyu ni ucungireirie maai kwaga gutherera na njira iria yagiriire, undu umwe na wongerereku wa uthukangia wa iria riri. The encroachment I will give has gone up by almost 80%, and this encroachment is really having a negative impact on the ecosystem of the lake in terms of the quality and in terms of the water quantity. Oho ni mokireire aria makite icunjĩ cia mũgũnda ũrĩa ũrigicĩirie iria rĩrĩ, makiuga rĩu nĩ ihinda rũhonge rwa nema hamwe na honge itiganĩte cia thirikari kũrora werũ watho wa kũhĩtũkia mĩako mwena ũcio. We need to reconsider on how we do development around the lake, including the whole procedures of approvals, both by NEMA, both by the physical planner. Maya mahanĩkĩte orĩrĩ ministry ya migunda yambĩkĩte mĩhang'o ya gũkũrana kũrĩa gutabatii ni gwakwo, ũndũ ũmwe na kweheria arĩa megwatĩire icunjĩ cia migunda mũgaru na watho. Lazima itatuliwe kwa watu wote kuhusishwa, ndio sasa tuje na suluhu ambaye itamaliza hii shida. Hii shida imekaa miaka mingi sana. Anyiti itemi aya ni maugĩte ministry no ni guteithĩrĩria hanene gũtuithania ngucanio iria ikoretwo kuo mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya ũgendi hamwe na ũtegi wa thamaki iria-ini rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni.